And this tradition, Mr. Speaker, has been riri bunge ya bũrũri na ũtongoria wayo ĩkuruhanĩtio na ngukumio na gwĩtia mahaki nĩguo ambunge mahĩtũkie mawatho na maũndũ ma bata kana marĩa mekũguna honge kĩũmbe. Rĩu Speaker Moses Wetangula nĩ atongoretie ũtongoria wa bunge gũtetera wĩigĩrĩrĩki wa bunge na ambunge. Fresh from elections. Akiaria rĩ kaunti-inĩ ya Mombasa, Wetangula augĩte nĩ kĩeha kuona bunge kĩnyararithio, rĩu akĩũria mũndũ ũrĩ na wĩira o wothe wa ungumania bunge-inĩ aurekererie kũrĩ honge iria ciagĩrĩire kĩwatho no ti gũcambia ambunge mũingĩ-inĩ. Doubt has been placed on our integrity as a house. We are all aware of the recent public discussions and allegations about solicitation and receipt of monetary inducements to consider and pass legislation. In my view, these remain allegations, but must ignite serious soul searching on us and the nation as a whole. No na kũrĩ ũguo, Wetangula nĩ orĩtie ambunge mathingate wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ mĩhang'o-inĩ yao na mekĩrĩre wĩra ũrĩa mahetwo nĩ gatiba nĩguo gwĩthema kwaga kwĩhokeka maitho-inĩ ma mũingĩ. In order to deliver on the mandate given by the people, we must be ready to ask the hard questions and introspect on where we have failed and where we can do better. Mĩario ya Wetangula nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa bunge Kimani Ichung'wa na mũrũnawe wa arĩa anini Junet Mohamed. The principal goal is to make sure that we deliver to the people of Kenya what we did promise them individually as members of parliament when we ran for office some 3 years ago, and also collectively as a house and as an administration. We must deliver to the people of Kenya. This parliament has been judged harshly because sometimes we could be the bogeymen or women of the politics of the country, Mr. Speaker. And people think that this is the best place to throw dirt whenever they are cornered. O kaidinio kau atongoria yani morotete rũhonge rwa magoti ta mũhĩnga harĩ bunge gũkinyanĩria mawĩra mayo kumana na matua ma mahinda kwa mahinda marĩa makoretwo makĩrũgamia kana gũteanĩria mawatho na matua marĩa bunge yakinyanĩria. In recent years, more than a dozen pieces of legislation had certain provisions declared unconstitutional by our courts. Yet in many such cases, those provisions remain on the statute books until Parliament takes action to amend or repeal them. Even with the statistics that I have enumerated, Honorable Speaker, if the public is not involved and correctly informed on the business of the House, our work will usually always be in vain. The public will never ever be able to see our work because of the creeping culture of misinformation and disinformation, and especially in this AI age. Oho nĩ mateteire kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kĩa NG-CDF makiuga kĩgĩna gĩkĩ gĩtiagĩrĩire nĩ kũninwo ta ũrĩa mũtongoria wa ODM Raila Odinga arendekithia gatagatĩ ga ikundi ingĩ. Rĩu makiuga kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩteithĩrĩirie mũingĩ wa bũrũri na gĩkĩro kĩnene. Governors and their COG have absolutely no issue and no interest in CDF. It is not their money. We have already shared money vertically, and the national government says our unit of focus for development includes the constituency, and we'll put aside this money to go to the constituency to do A, B, C, D.